Aikari a matura ma Ngoroine, Kamae, Maria-inĩ na Karogia rĩu marĩ na ũndũ wa kwĩrahĩra thutha wa gũcokerio maĩ ma mĩberethi ĩrĩa yathukirio hĩndĩ ya waki wa bara ya kuma Karogia gũtuĩkania nginya Ngoroine. Thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ngoroine gũthiĩ Maria-inĩ nginyagia Karogia, hĩndĩ ĩrĩa barabara ĩno ya rami ĩrĩa yatuirwo gwakwo, mĩberethi gũkũ nĩ yambũrirwo na ĩgĩthira, na harĩa tũkinyĩte kana harĩa tũrakinyĩte nĩ atumia gũkũ na ciana maratuĩkĩte atĩ nĩ makinyĩte handũ magakorwo nĩo marathiĩ kũgĩra maĩ kũndũ kũraihu mũno makĩria, na nĩ ngoretwo hihinyanĩte mũno makĩria na mũndũ ũyũ gwĩtwo Mũcaina, tondũ noka hau twamũribotera ũhoro wĩgiĩ maĩ nĩ ahanire ta arenda kwamba kũrega gũcokia maĩ, makiugaga atĩ maĩ mĩberethi ĩrarĩ barabara. Mũcaina okire gũkũ agĩthondeka barabara ĩno akĩambũrania mĩberethi yothe, ambũrania mĩberethi tũkoretwo na ihera iritũ mũno rĩa maĩ, tondũ rĩu ona ũguo tũrerwo twĩthambe moko, tũgĩkoretwo ndũngĩhota gũthera wega moko, kana ona ageni moka gwaku ũrĩ ona gĩthĩna mũtithera moko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ maĩ mau mũragĩthiĩ gwetherera handũ haraihu. Rĩu koguo ithuĩ nĩ tũnyitĩte MCA witũ mbaru na tũgakenio mũno nĩwe, tondũ nĩ akoretwo mũraini-inĩ wa mbere wa gũtũtetera nĩgetha tũcokerio maĩ nĩ Mũcaina ũcio. Aikari aya maugĩte kuma mĩberethi ĩno ĩthũke makoretwo makĩhera gwetha maĩ ma kũhũthĩra, kuona mathiaga ng'endo ndaya mangĩkona maĩ, angĩ makiuga mahũthagĩra maĩ ma marima na marĩa maugĩte makoragwo marĩ ũgwati mũnene. Ngĩraga maĩ nĩ ta kilomita 4 na hangĩ nĩ tũrathiaga kilomita ta 3 ũguo, koguo mĩnoga ĩrarĩ mĩnoga mĩingĩ mũno na nĩ twakena nĩ tondũ wa kwaurwo mĩtũngi. Maĩ marĩa tũrahũthagĩra ithuĩ nĩ gũthiĩ gũtaha rũĩ, kwĩ andũ matahaga rũĩ rwĩna na haha rwĩtagwo Gĩtira, angĩ makagĩra rũĩ rwĩna na haha rwĩtagwo Gĩtothi, na angĩ rĩu magataha maĩ ma marima, na maĩ ma marima ũmenye nĩ maĩ risk mũno, tondũ mũndũ ta niĩ mũtumia angĩgucia maĩ irima-inĩ rĩ, ona kana ndume kana gakwa gathirĩre gĩthima-inĩ rĩ, ndũrona nĩ hathara he mũciari. Koguo nĩ tũkoretwo na thĩna. Kuona mĩhang'o ya gũcokia maĩ maya nĩ yambĩtie, rĩu mũingĩ ugĩte nĩ wĩharĩirie kũingĩria maĩ maya mĩciĩ-inĩ yao. Rĩu kuma haha tondũ maĩ nĩ matũkuhĩrĩria rĩ, rĩu no kũrĩa tũkũgucia maĩ maingĩre mĩciĩ tũige mĩtũngi thĩ, koguo nĩ tũkenete. Rĩu ndĩriuma ngahingũrĩra maĩ oro hau nja. Ona kũrĩ ũguo MCA wa Gĩcanjĩro Moses Mũrĩgĩ nĩ ahoete mũingĩ kũrangĩra mĩberethi ĩno, gũkũ akiuga thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gũkinyĩria mũingĩ matũra mangĩ maĩ. Andũ aitũ makĩria mũno kuma itũra rĩa Ngoroine na itũra rĩa Maria-inĩ na Karogia, tondũ ĩyo nĩyo main na nĩyo ĩtarĩ nginya na maĩ. Ũrĩa ingĩenda kũmera nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mĩberethi ĩyo wona yekĩrwo nao matuĩke ambassadors ega a kũgitĩra mĩberethi ĩyo, kanagia hihi mũndũ angiumĩra na kũu bara akĩruta kawĩra gake akamenyaga harĩa mũberethi ũgerete na nĩgetha ndagathũkie, nĩgetha andũ matigahangaike nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ amwe magunĩkĩte na mawĩra mwena ũyũ. Na kuma hau gũka gwa tabarĩra ĩno ya maĩ ĩno Mose arehete nĩ ĩrateithia ithuĩ mũno kũgĩa mawĩra, tondũ ithuĩ ũngĩrora haha kĩnyamũ gĩkĩ tũkũhingũra karabati ĩngĩuma haha ũguo, koguo anake nĩ tũkenete mũno, ona yothe ũguo nĩ marauga matinda wĩra onao nĩ makenete mũno. Tũrarĩha gwĩ buti 250 no rĩu nĩ tũrongereirwo tũrarĩhwo 340. Ngĩribotera Njata TV kuma Ngoroine, Kandara, kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.